Ndakwithia mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga ha marito makwa njitagwo Kamburi Danieli na guku mitambo-ini ya nikio kiu kiigaga tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo ahana mundu wa thi. Nitucokete ringi mwaka mweru twina ndagitari Daudi wa tene na guku tugathagiriria Ngai ya tukinyithitie mwaka ungi na ni kiama kia Ngai ni kuri andu ingi matano na mwaka uyu ni kuri andu mariona mathina matiganite na no kiona tukite ha nigetha tuhote guteithania na andu kuringana na mathina o mundu make uria mahana na tikuga ati ona aria mekuri iguru muno nginya aria mathanaga atongoria athamaki githitiguo arutani o andu ni mari mathina mao nginya mundu rahi tangionekana ta akinyite muno ta akinyite kuria athiaga ona akirona mathina make no ni tondu wa ngatho cia Ngai no ni tondu wa wega wa Ngai gutukinyaniria mwaka mweru nikio turauga Ngai witu arogocwo ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku. Tugucokeria ngatho muno eroreri aitu aria maturumagirira twina ndagitari na tucokerie andu aria matuhinyire ngengere ya notification bell ngatho andu aria matu subscribe Ngai witu amurathime muno andu na mutwandikagira comments cianyu messages inbox na outbox ini Ngai witu amurathime na mwike maundu mega inyu muyaga thimu mugatuhurira mamugatuumiriria inyu mundu supportaga na njira iria o mundu atu supportaga nayo Ngai witu amurathime muno mwaka uyu eci cukuru ciracokwo Ngai witu arokinyaniria ngoro cianyu na meririria manyu uhoro koni ciana cianyu iria cirathoma ni tondu kuria ciari marabatara school fees ni kuria marabatara uniform kuri mundu arigwo ekwambiriria ku na arikiririe ku tondu yona ndareka mathabu maure kugurira ciana cia keindo ni tondu ndari na mbia no tondu Ngai ni muthingu no gucigura kondu marariha bills cia thibitari bills cia maundu maingi maroni mundu wakire handu na ni roni erito riu tugoka gutaha rucio ucoke kuria waturaga ona we Ngai witu arokurihira mathini macio mothe na mwaka mweru tondu ni Ngai mwega. Mutikario no turugamirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes ni hendi ya migunda yao ikune na nyukie ni ya 50 by 100 makondagiria ciringi 195 peke yake na deposit urutaga ciringi 60. Ofisi ciao cikoragwo haria Siamcourt 3rd floor room number 303 na namba ciao cia thimu ni 0720 699 701 na Ngai witu amurathime. Nikoretwo ngihururwo thimu bado ni undu wa andu marumagirira ndagitari no urutani mwega aturutaga by the way ni urutanaga wega muno nyonaga utaragiria ka undu wega ni thia ngacokera video ici tondu ria turagika editing ni tutikieroragira na ni wikite wega muno ni ndirakena ni undu uria andu marakuhurira thimu muno ni we woyaga thimu cia andu ni njoyaga ni uteaga time yaku mukaraniria nao thabari iria ukoretwo ugithie Gitengera Kajiado Limuru Naikuru Eldoret Gitari Nyahururu na Nyuki Ngai witu akurathime muno amen thigukuraririire Marindi ithe ndurakiriire Marindi na no andu aria marumagirira ndagitari ona Ngai witu akurathime na kiheo kiu Ngai ekirie thiini waku kirotura undu geithia andu aya ona warikia kumageithia ri tuthii direct githomo-ini. Thank you no wega muno nigukugeithia mwaka mweru mwiroreri witu thiini wa mitambo-ini ino ya nikio kiigaga ngwire ni thengi muno na Ngai arokurathima ni tondu wa uria ukoretwo rumanirire hamwe na ithui ni tondu he ciugo ciandikitwo thiini wa ibuku ria Ngai ni Paulo wandikite akiuga ndangienda gukorwo agikia ngudi yake riera-ini niguo angienda agaikia ngudi na ekagutha mundu na ithui ciugo iria twaritie guku andu ni matumite menye ati tutikagia ngudi riera-ini tondu kuri macinyitaga na kuri cimakenagia ona angi umwe arahurire aranjira aturite na maundu ndagwetire haha na ndamenyaga ni thina uriku twatariria niguo athire guthimwo akioneka ni cukari ati thutha wa guthikiriria athimwo aracoka kumenya ni cukari enaguo aramenya ni cukari no ni signs na symptoms iria twamaheire ni cio arumirire akigua he imwe cioka maundu anaigua na ndarumbuie ni agithie gukirora tondu twamerire mundu guthimwo no kuo kwa bata tondu kuri mirimu yukaga utangimenya tarakuhinyiriria no wi thiini wa mwiri waku na ni gukura urakura riu guthii guthimwo ni gutumaga akorwo ni gukura urakura ri uhotomio nigetha ugithire utanagikura
at least wimenye yani wikarire wi tondu na gukorwo na murimu utekuhona ri ui ri ni wega gukira uthumburagwo ni maundu mangi ona utangimenya kana uguthie guthondekwo kana uguthie guthimwo kana niki kiraguthumbura ona ningi no wega gukorwo uthiete ugathimwo ugakora wina murimu ungithondekwo hone gukira wikare na murimu na nduthimagwo ndumenyaga ni kana ni gukura urakura kana ni wakurire ni gukuraga urorete gukuraga riu guthie guthimwo riria twakiaririe horo ucio mundu ucio ni oire ikinya na agithia githimwo na agikora ona angi nginya hypertension high blood pressure magakinjirwo nao onaguo ni mathiete na magagithimwo na ukoneka kuringana signs na symptoms iria twamaheire undu ucio no wabata muno koguo ni gikeno kinene ni undu waria nginya marakihurira thimu muno makanjuria ciuria na tukaria muno tondu kwaria kuu ni kwega tondu no kuhonia mundu ni ekumenya uria mechazirie kuoya nigetha hote kumute progress ya murimu wake kana anjiririe guthondekwo undu ucio koguo kwaria kuu ni maragitwira ni kumateithĩtie muno ni marahurira muno na ni thengio ni tondu wawe urahurira ni thengio ni tondu kuri angi mareranira aigua agakira mundu oyi ni ageragira undu muna akamuhe namba yakwa tugakiaria wega muno na kuri maranjira ni maragwitia namba muno ugakimatumira muno ndungionoha mundu aca orangi ndimeraga atiriri ndagutumira ngamutumira ngamwira atiriri nerio hau githibindi ni kigo hau yes na no wega one wa mbere tutingienda andu marware acha tutingienda na ona tukiregaga ri arwaru no nginya makorwo ku ni kuri mundu wa guothe yakiumbirwo no guo yumbirwo ni nature nayo gakorwo kuo ukaheo ugi ucio nigetha mundu wagwa ri akagia na mundu wa kumukiria no guo oguo wa mbere na mwaka uyu mweru no tobe tuheane pole nyingi ndware makoretwo matanaria thiguku nginya na thayu niguo tondu angi meifari-ini ungi ndaumaga nyumba ungi no iro acokio hau ari na no wega we utari uramenya ndagitari uria aritanaga muhurire thimu tondu ndio nani wana kidigita niguo ndwaragia maundu matariho ndironire wahaka mundu nyamu guku muibu ngai na ni mundu ari na thina muno waruo wiki ngima wonire ciahohire o hindi iyo guthii ati kiruga ni njiraga andu haha nie ndawa nditherukagia ni iri njira nyingi cia gucithondeka oguo we cia kuitithia rukagio acha to nginya therukie ni kuri na njira nyingi muno ciho ni ndiuka hindi imwe njage kwari uhoro wa murimu njari uhoro wa muthondekere wa dawa muthondekere wa dawa njuge kwi dawa ciikagwo na mithondekere hakuhi 10 tondu ni kuri mithondekere iho tondu maita maingi ona gutherukia kiri guthukia henya mutwitaga volatile oils volatile ni kuga kindu kiu kina high evaporation rate kuguo hindi uratherukia kiambe kithii uguo gitiguteithia mundu ucio noko ni ugerire njira ingi nigetha hote kuhitiriria indo icio ira evaporate na ihenya ri ni cio dawa tondu wona macihitiriria mundu ucio acinyua ciakinya ndari ingigeria ku evaporate ri iku evaporate cingirenda kanaini cirute wira no cingi evaporate ciiriko ri riu ni kura irora uguo nginya dawa ino niri murugire wayo na mukunikire wayo niri muthondekere na mahinda mayo na ndironire wahaka mundu niguo gukwiraga niguo kunjira mundu wina ngai cina ruo muno raimbite muno guku na ndugathake na mundu rume agikoma thi ena ruo na thina ucio ndironire wa muhaka nyamu ihana ihuti ria irenge kana kahurura ni kahuti ka muthemba ta ucio ne family icio ona cio riu hindi ngiruta no horo wa muthondekere wa dawa ri ni ngaria miti na family ciayo tariu ngirora kindu ta nyanya ri ni family imwe na ndongo uguo ni kuga irenge ni family imwe na ithunju bas uguo ni family imwe na ndongu ni family imwe na biriganya ni family imwe na firifiri ndio na mbegu icio mbegu icio ugu ihana cie thiini iri kindu giothe kina mbegu ihana uguo ri ni family imwe na dog they are related they are related relationship yo niyo yonanagia atiriri akorwo mutu wina ndawa ri muthondekere uria wathondekire uyu ihana ine ri no uguo wagirire guthondeka nginya uyu ihana ine
ugu thina witu ni kwaga riri ni kwaga kumenya thina ndakwirire na thina munene ri ni ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna mandagĩtarĩ a ndawa cia mĩtĩ tondũ rĩu rĩ rĩrĩa ngwĩrire Danieli atĩ mũtarakwa ũthondekaga mũrimũ mũna rĩ na ndinakwĩra nĩ sehemu ĩrĩkũ ĩthondekaga ndinakwĩra nĩ mũri kana nĩ igoko kana nĩ mahuti kana nĩ mbegũ kana nĩ mahũa rĩ kuthi gwatura rũkũnjamũre uthi wature rũkũcamũre rĩ atĩ itherũke ikombe 6 ihũ igĩrĩ na ngĩkwĩra hĩndĩ ĩmwe mũtĩ ũmwe tu no ũthondeke mĩrimũ 20 tofauti mĩrimũ tofauti mĩrimũ 20 no nĩ mũtĩ ũmwe tondũ mũrimũ mũna wathondekwo nĩ mahuti mũrimũ ũngĩ wathondekwo nĩ mbegũ mũrimũ ũngĩ wahonio nĩ mĩri mũrimũ ũngĩ wabatara watũre mũtĩ ũcio ũkore kaũni karĩa gatagatĩ gatune ũrute ndawa ho ũguo kaũni kau na nĩ mũtĩ guo mwene rĩ kaũni karĩa gatagatĩ waruta gathondeka mũrimũ mũna rĩ ũni ũngĩ wa white rĩ wĩ igũrũ rĩ naguo thondekaga mũrimũ mũna ndũngĩtukania no rĩkũ rĩu thĩna mũnene ũkoragwo arĩ ithuĩ rĩu mũthondekere-inĩ niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ handũ hanjĩrĩre mũndũ mũtĩ mũna gathondeke anyue rĩ kaba ndĩmũthondekere ndawa ya 100,000 ndĩmũhe tũhũ anyue ũmwe tondũ kũmwĩrĩra akĩrĩa ta kũmwĩrĩra nĩ kũmũraga yangĩthiĩ oe mũri wa noe oe nĩ ũyũ ahĩngĩcanie nginya mũmunyĩre-inĩ wa mĩrigo ũkĩbataraga ũmenye gĩtina kĩa mũtĩ kĩha gĩtina ũrute gĩtina-inĩ ũke ũrũmĩrĩire ti wenjagia atĩ mũtĩ ũcio tondũ wĩ haha atĩ wenje kũrĩa atĩ mũri waguo noguo kuona ũkĩrĩmĩrie thiaga mita nyingĩ mũno ũguo kũraiha ta rĩu nĩwona mũtĩ ũyũ wĩtagwo eucalyptus mũbaũ ũgĩtwaraga mĩri kũringana na ũraihu waguo very true ũguo wĩ mũraihu noguo mĩri yayo ĩiganaine naguo kũraiha gũthiĩ gũtamba kũrĩa ũguo nĩgetha ĩhote kũũnyitĩrĩra rĩu ũngĩkĩra mũndũ athiĩ enje na kũrĩa kũraihu ta mita 3 mbere ya mũtĩ ũcio ona buti ĩmwe takĩgiri ona nuthu mũtĩ ũcio wagĩrĩire akorwo nĩ mũri ũraruta wenje hau gĩtina-inĩ hau mũri-inĩ ũkore ũhakikishe biũ mũtĩ ũcio niho watinia mũri ũcio gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũcio rĩu nĩguo ngũkiugaga ndawa citũ ciothe ta rĩu ĩyo twahakire mũthuri ũcio twĩ nawe rĩu nĩnjĩ kuga atĩrĩrĩ na ndanjia kũrarakwo ngĩigua wauga nĩ ndakena mũno tondũ mũndũ angiuga ũrĩa araigua anyuĩte ndawa nĩũmenyaga ũrĩa araruta wĩra nĩmenyaga ũrĩa araruta wĩra tondũ tũgĩthoma ũhoro wa mũtĩ wĩragwo nginya side effects na effects iria cingĩũka hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũcio ũraruta wĩra no ũmũhe mũtĩ akorwo nĩ arĩo nĩ nda na akorwo nĩ sign ya kuga mũtĩ ũcio nĩ effective no ũmũhe mũtĩ anjĩrĩrie gũcũnga ti kuga atĩ ũmũheire mũtĩ akome ĩyo nĩ sign ya kuonania the potency of that herb Ngai akũrathime mũno maũndũ maya mothe maheanagwo nĩ Ngai na no nyende kwanĩrĩra haha mũno na mũgambo mũnene kana njuge ta mwari ũrĩa waugire atĩ nĩ ngũhuha coro angĩkorwo wĩ hau na no wende kũmenya ũhoro wa mĩtĩ kana ndawa cia mĩtĩ nĩyo mũndũ arĩa ũkĩheo gĩake nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ũndũ ũcio thĩinĩ wake na ndaũĩ hũrĩra ndagĩtarĩ thimũ na ndakwĩrire mbere ya kuoya ikinya o rĩothe amba ũthikĩrĩrie mũndũ tweragwo nĩ ababa ithuĩ tũtirĩithagia mbũri tũrĩithagia andũ githĩ tiguo ithuĩ nĩ twaumire stage ya kũhenio thaa ici nĩ wega gũthikĩrĩria wega na matũ maku merĩ tondũ rĩu tũtirĩithagia mbũri tũrĩithagia kĩ tũrĩithagia andũ na rĩu nĩ tumĩte stage ya kũhenio na nĩkĩo tũrathiĩ tũkamatha aheani airĩra ndagĩtarĩ wa tene tũgoka tũgaikara haha nĩgetha ona andũ aitũ mateithĩke na Ngai witũ amũrathime mũno ũmũthĩ ndiũ watũrehera kĩ ũmũthĩ ndeto iria ngwendaga twarie rĩ nĩ ũhoro njũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno na ũhoro ũcio ngona nyambe ndĩ wa address arĩ guo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũririkana tukimera tutiremeraga maundu marĩa ithuĩ tũthugundĩte nĩ tũrĩendaga kũigua kuma kũrĩ o nĩ maundu marĩkũ mamathumbũrĩte no na ndĩrakũhũrĩire thimũ ndĩ thigũkũ yes njũrĩtio no andũ erĩ atatũ ni kaundu kau na rĩu kaundu kau rĩ wega nĩ gũka address haha nĩgetha mũndũ ũrĩa kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna ta ũcio na aremwo nĩ kũhũra thimũ tondũ andũ aingĩ kũrĩ andũ makĩmakaga kana agetigĩra kana akona tarĩ wonje gũtirĩ mũrimũ wonje mũrimũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ wonje rĩ nĩ wonje ũroneka na wonje ndũngĩkĩribacĩ kana wa mũciarĩre no kaundu gagũkorete gagatuĩkana nĩ ũrahotaga rĩ rĩu kau no keherio no gacokio ũrĩa kagĩrĩire gũkorwo karĩ ngwendaga tũhutie ũhoro ũkoniĩ libido libido nĩ kuga atĩa na libido nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ nĩ kuga kũnyihĩrwo nĩ hinya wa ũciari kũnyihĩrwo nĩ hinya wa ũciari kana wa ũndũrũme
na nä ngwenda kå address mwäroreri witå ndä mwä re atä rä rä rå rimbindo to athuri ĩnyitaga rå rimbindo nä nyitaga nginya atumia no maita maingä tå kä aria å horo ithuä mandagä tarä twandrecaga arå me no nä wega kwandreci nginya atumia tondå kwä må thuri å ngiuga nä akoragwo na rå rimbindo no akorwo nä må tumia wake ũkoragwo na impotence yani nä we å tarä na hinya å cio tondå må tumia angä korwo ndarä na hinya å cio rä ndarä na wendi å cio ndarä na å hoti å cio mwä rä nä å ramå thumbå ra rä å gå thiä kå må raga atä nä getha atuä ke nä arenda tareke tambe tå thiä oro kahora nä tå tue niä ndirä na thä na ätiguo na ona må tumia wakwa ndarä na thä na no nä anjia gå thaka må thako å yå wa ndiraigua wega ndä rarä o nä må twe we tigana naniä nä ngå tuä ka tondå no igua å ndå å nä guo gå tå ma mä rimå ä ngä one yage gå korwo thä inä wakwa na ndirawä ka rä u kä rä a gä å kaga wega rä thä-inä wa maå ndå marä a makocagi maå ndå macio ma rå rimbindo harä athuri na atumia rä either no hakorwo hena hau rä u warä ria no hakorwo hena family disagreement rĩngĩ matiraiguithania rĩngĩ kwĩna mvutano no kwa mũthuri ũyũ kwĩ maũndũ arendwo eke na ndareka kwĩ ũndũ arahota mũno responsibilities cia nyũmba rĩngĩ nake akamenya ndĩ mũ responsibility wa mwena ũyũ gwĩkĩra kuburi akoneka njĩra yake ĩrĩa nguhĩ rĩ no ĩyo ĩno ĩgĩa responsibilities ici ingĩ cia responsibilities ciake ta mũthuri rĩ nĩ iraraiha ĩno ĩgakuhĩha rĩu akĩrwo no nguhĩ nĩyo gũkĩamba hinge na rä kä hingå ke ĩmwe hĩndĩ no hingĩte nĩgetha ngĩkũhingũrĩre no nguhĩ nĩ ũhoro wa ma ĩno ndĩrakũgia no ĩrĩa ĩrakũgia ĩrabatarania ũkorwo ĩrabatarania we na indo ciaku rĩ nĩ ũraremwo ĩno nguhĩ rĩ ya kwagarara tu rĩ ĩyo noyo tu ĩragĩkũrema rũrimbindo ĩafectaga kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rũrimbindo ĩafectaga sexual performance it affects sexual performance igakorwo sexual performance ya mundu ero be it man or woman either muthuri kana mutumia na nä gå kä rä itåmi iria itåmaga nä getha må ndå akinyä rä re hau rä nä kå rä itåmi itåmaga må ndå akinyä rä re hau either korwo nä må rimå na rĩu sexual performance githĩ ti gĩconoko kĩnene mũno må ndå aremetwo rĩ na nä kä o andå aingĩ nä maremagwo nä kå hå ra thimå nä getha morie nä kä o ndå iga atä rä rä o rä u tha ici tondå nä njå nä maratuona rä tå hingå re å ndå å yå nä getha må ndå å ngä korwo agerete kaå ndå-inä ta kau rä amenye nä atä angä ka na amenye nä atä a na amenye nä kä gä thä-inä wake gä tå mä te tondå kwä må ndå å yå kaga na ndamenye kä rä a gä atå ma rä u nä tå kå geria kå humbå ria maå ndå marä a må ndå angä korwo wä nayo na nä wå iguaga ningä å ndå må na thä-inä wa mwä rä waku rä å kä menya nä yo ä rehage na nä wä yå on how kile sexual performance we ukoragwo ni we he andu kinyaga he undu hotaga no ngikiona no wanjiriria kuremwo ni kuhota uguo hotaga ri umenye ni iraingira ni hindi rambiriria kuingira when either you are suffering from an ailment that is affecting your sexual performance kana when stress meciria-ini maku no sometimes ona ni sometimes kana hindi cio ile ti thoni ile ti giconoko ni giconoko kinene muno gutire kindu kiri thoni ni hari muthuri nderagwo no ni myths reke ndicite myths story na uma waguo ati muthuri ucio hindi ria kinyirirwo ni kugia na libido akiremwo ni ku perform uria performaga akiaje blame cikiingiha muno kuma kwi mutumia wake ona akeraga nginya andu aitura muthuri wa na kuyu ciugo icio ciaragio ni mutumia wake cia kumunyenya na kumunyururia ri cigikinyira mato ma muthuri ucio riu agithira biu ahoyaga Ngai akue ni akuire kai mwathani ni ma ni akuire ona korwo thina wake warĩ cukari warĩ cukari no rĩ mutumia rĩ ndetĩkĩrie gũ take time mathiĩ kũrĩ counselor mathiĩ maheo mataro nĩgetha erwo rĩu kũringana na thĩna ũcio wĩna mũthuri waku rĩ tondũ mũndũ wĩna thĩna wa cukari ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũkarehe thĩna no ũcio ndũrehaga thĩna he mũthuri eiki nginya mũtumia na ona kaba mũthuri ũremagwo mũthuri nĩ kũremwo aremagwo no mũtumia nĩ nginya gũturwo haya anaumia zaidi sana ugo mundurume ndaturagwo ni kuremwo kwarema ni kuremwo ni ndaremwo no mutumia ni ruo hindi iyo ri
akoragwo na ruo ruingi muno tondu ne thiaga hari atumia diabetes ika form indo twitaga yeast infections igakoragwo nginya mutumia ucio ona tiga hindi iyo ri ena mathina ma gwithwa miene yo muno ni undu wa diabetes riu no wona riu mutumia tukue atiriri kwa ngerekano ni wakwa kana ni waku ni arethwa na njira iyo arethwa ni urenda kumigera ena ruo rwa gwithwa ni ararara ko ni undu wa gwithwa na gacoka gakorwo atiriri tiga discharge ire rarutwo itagwo tumitaga leukoria flow yeast flow vaginal yeast flow koragwo kindu kimata kihana ta yogurt no gikorwo gikia creamish na whitish in color although mutumia agia na nda hindi iyo gicenjagia gatuika greenish in color ni giko kiu riu tiga kiu ugukora ho ri fluids iria mutumia agirire ni kuruta ri cia lubricate that organ ri akoragwo ni undu wa diabetes igatuika dry so whatever you are doing there is full of friction ne friction na ni egwithuite tondu wa yeast infection uguo we wa muongerera ruo riu we uraka kumuongerera ruo na arega ri egwatie to maundu tungito ringi ni araremwo ni gukwira ni kwina thina ri riu we ukauga ni aragatha uguo ndananyumburira ndarakumburira ringi ni araremwo tondu ungikinyumburira ni tuku discuss ni muku discuss ni araremwo ni kuga uguo na ringi sorry reke njuge ungitikurega ona tikuremwo ni kuga ungiri ndaramenya niki ena cukari ndari amenya kai mwathani uguo science icio iroka ndaramenya atiriri undu ingi wa address atia tondu korwo ni cukari amenye naguo ri ndagitari ru muthondekaga ri ni guthia mutare amwire na hindi no hana o ri kwi maundu tunana tunorionaga gwitu maundu tunana tunori iguaga abe emenye nigetha igua science na akamenya na ni ndire ndagitari atiri na cukari ni ndikorwo na kaundu kariku ringi mutumia o ndarenda kuga tondu ndoi ni ari cukari na niguo warehe thina uyu riu akona tera muthuri we gutua ne njau imite akagwatio murimu wa gwithwa mirimu ya kugwatanio muthuri niwe cirio uguo riu tondu uyu ndarakimenya cukari no urehe same case applies to man libido egwaga piu ona ko ndaraturwo ri undu ucio ne ara ngoro ni irenda no mwiri ukaga hinya maandiko ma Ngai ngoro ni irenda no mwiri ukaga mwiri ndurahota na gutiri undu ungika ni hari mundu nderire akinjira cukari ri uraki affect urakigiria ndute wira ucio niki ngimwira atiriri ungirugama na iguru ri toikarite thi ngimwira ngania no gukorwo ngirugama na iguru ri no uhutie haria no uikaire thi ndungihutia very true urenda kuhutia haria uhutagio rungie niki uikaire thi urenda kuhutia haria uhutagio rungie na uikaire thi gutingihoteka na tondu mwiri ndwetirwo na ituge ta iriguri nduthi uthondekwo thina ucio rari rugame na iguru nduthi uthondekwo thina ucio uratumo wage kurugama na iguru tondu ni uthondekagwo riu ucio tutingimuhe ndawa cia kumwikira hinya wa undurume aca ni mahitia muno ni kumuraga na niki uramuhe ndawa cia kumwikira hinya wa undurume na hena kiria kiratuma urenda kuruta mahira niki utige muigua na wagirire kurutaniria ciere muigua na mahira uguo ndiagirire kwamba kuhe tondu ni libido yakwa yakorwo iruri uguo tinda wa nguheo nigetha yuke cia libido ni mahitia ndiwambe menye kana wina high blood pressure kana wina diabetes na any other relevant ailment ingisababisha undu ucio nigetha ciakiaga ciothe ri ningi nawe wiyurie kana niwe mwene tondu ni kuri stress cia muturire no ngigi stress muno ri sex is something to do with body and mind ti wira wa kuruta ate ona mwiri urutagwo ni meciria na mwiri wihothe we mwenyewe na maundu maku mothe makorwo ha nginya meciria maku makorwo hau riu meciria maiko matire hau na mwiri ukiri ho ri nikio ndoiga mwiri na ndwigitirwo na itugita iriguri nduthiugirie kiria kiratuma wetire kiambe githondeke address ukio ako ni cukari wagwa ri ndakwirire ni siso cukari wagwa libido comes up cukari dramatically ukaga rimwe na cukari wa batari
libido gwaga o rimwe ugu ithiaga atia when glucose level in blood is high no libido is low when blood glucose is down libido is high riu thi uthondeka cukari ugwe libido yaku iguka automatically ndurabatara stimulants au hatikoragwo no ndo wa gu stimulate those stimulants ne cia guthukia mundu by the way ona irikagiriria na kurehe hypertension high blood pressure kana ikare develop kinde gwitagwo dependence drug dependence ani utari na ndawa yo ri hindi ingi ndukahota riu no nyende mwirori witu na mututhikiriria ndukambe gutengerera nyamu icio cia kwambatiria mwiri waku stimulants cietagwo stimulants rukwirori mirimu ingi utari thi wambe ororo kana wina thina nigetha wakiaga thina ri ndukaheo ndawa cia gucanjamura mundu titinga ni ari taruru magate atindikagwo ni kuri murire ungitarwo ona muikarire ungitarwo lifestyle libido irehe iguru ario yenyewe ini tondu handu ithiite no la expect muthuri aria mucere acoke aria gakima karia turiaga sifted gakonyore acoke anyue turungi na gathonda gako acoke anyue gate hindi ria acenjetie ni tu juice na tu soda na tu keki na nguku broiler ni icio teriu nicio icio tirio cia muthuri we akorwo wi mutumia muthuri waku ni aremetwo ni wira ucio tambe umurugire irio njega ndumurugire irio ta mianga ndumuthondekere marigu indo ta icio mutu nduthi uthie githii na ndaririe mwirori witu wana wagura bebe tiga kugura bebe na hau duka-ini no tware githii ati winuke na mutu aba winuke na bebe icio uthambie utakiwiranĩkĩtwo kũ kotakora na gũkũrũgũrũ cianĩkĩtwo rami ici gatandacwo kũu na itirĩ kĩndũ kĩarĩtwo bebe icio ciahatwo coke ciendio nĩma wĩna ma no ũthiĩ ũcioe twarĩte gĩthĩi wagĩrĩire ũthiĩ ũcithambie tondũ wĩ kũrĩa ciumĩte handũ ndingi yacio ndũmĩũĩ ndũgagĩkĩre mwĩrĩ gĩko wĩcirĩtie nĩ indo njega ũrarĩa ũthambie wanĩke ũcoke tware gĩthĩi na ũgatiga gũthĩa mũtu ũrakĩria tiga gũthĩa mũtu mũingĩ atĩ irebe atĩ wĩthiranĩrie ũgwĩthiranĩria wĩnine tondũ mũtu ũcio ũgĩgathira na nĩ whole wĩna indo cio no ũhote ku attract certain bacterias ĩni no ũgĩe nginya aflatoxin ukore ni uciarie to microorganisms iria ciarĩ thĩinĩ nĩ ciakũra tondu nduthiraga tondu riu turathira harĩ rebe-inĩ nduthiage mũtu wa wiki ĩmwe tu wathira ũgathiĩ wathĩa ũngĩ ũguo ngimera yandeithire nĩrĩa ndarugire kwĩona ĩno ĩngĩ bas ĩyo ĩngĩ nĩ yanjirie rĩngĩ gũthũka after a week rĩu ngwendaga kũheana maũndũ marĩa matũmaga mũndũ erwo ena low libido kana marĩa matũmaga mũndũ agĩe na low libido no itume ni disability ni ta wonje somehow wonje ni tuikaga wonje tondu nuona riu ukikiremwo ni mucii ni gutigwo na riu mundu agitigwo atuikaga useless ugitigwo ni mutumia na urore andu aingi aria matigaga koja gutuika gitumi kiari kiu na andu ni meritwo hena a kind of stigma eho ni wiragwo ni andu ni worotagwo na wahituka by the way na riu ungimenya andu ni makwaragirira wona wahituka no nginya wihure na wewe gukora makurorete wakihituka na matikuwi ungiararora kana ni arakuririkana ungiarora ta kuonete no riu wewe wahugura kore makurorete ukuga marakwarire ni maiguite mutumia waku ria akiugaga itura-ini riu kweheria maundu macio riu ni matumaga mundu ona emene ona mundu enyarare na mundu wina low libido ri ndikwenda kuga ndangiciara no aciare mundu akorwo na low libido ri ndai na infertility ndai na infertility at all to ni gukire njira iria itumbi rigeraga ni kuri njira itumbi ona ringigirwo hau muromo-ini rigirwo hau muromo-ini hĩndĩ ya ovulation the 14th day after menstruation itagwo ovulation time na he rurenda rumaga clear rina kiria transparent he mutumia na nä rå kaga nginya gå ceranga hau nja rurenda rå rå ngä kora itumbä hau nja kana nä kå ingä rio rä ingä ririo thä inä kana rä tigirwo hau no rä kå ruta nä rä kå rä oya nä rå kå rä oya na rä rä tware å guo kuga må ndå ena low libido ti kuga må ndå å cio nä infertile the only problem nä performance nä impotence rä u agä ire nayo nä performance irarema
oi na nĩ tha nyingĩ nĩ tha nyingĩ mũno rĩu ndakwĩra ũndũ ũcio wĩkagwo nĩ body and mind rĩu meciria maku magĩkorwo me kũraihu ũkinyaga hau ũkanjĩrĩria kũririkana atĩ Wambũi nĩ araingatirwo cukuru rũni Kariũki nake nĩ aragũthire mwana wene ritho rũni rwa bengi rũcio nĩguo njĩrĩtwo ngoka gũtahwo rũni rwa bengi ndirĩhĩte no watunyire ng'ania na akwandĩkĩra kwanja message nginya cia gũkũruma hĩndĩ ĩyo kwĩharĩirie kũruta wĩra ũcio ka message kau kangĩingĩra ũkore nĩ warumwo kahiũ kamaĩ rĩu ũhoro ũcio ũthiragĩra hau koguo it's something to do with the body and mind no nginya mwĩrĩ ũkorwo wĩ relaxed ũkorwo ndĩ na stress ũkorwo ndũrĩ depressed na nĩ harĩ mũndũ ngĩenda gũcokeria ũranjĩrĩte atĩ schizophrenia ti stage ya stress no nyende athome makĩria akore schizophrenia is a stress related problem. Yeah, schizophrenia is a stress related problem. Yeah, kana ni source ukaga after stress, depression, then schizophrenia. Riu nĩ aranikocoete na nĩ wega tondũ kondio we nĩ ingĩramenyire no ndĩra riu ngwendaga kũmũ confirmira atĩ ũhoro ũcio nĩ stress related. Yeah, koguo mũndũ angĩkorwo na icio ithatũ bado rĩu libido gĩkorwo ĩ thĩ rĩu nĩ athia ko nĩ depression yenayo athia heo dawa cia antidepressants cia ku relax meciria dawa icio iteithagia atĩ ona ũngĩkora na kĩũndũ kĩritũ nĩ ũkũhota ku accommodate gĩtingĩ affect mũtũrĩre waku gĩtingĩ affect your sexual performance tondũ nĩ ũkũhota ku accommodate kĩũndũ kĩu kiuma kĩritũ kiuma kĩu affect no tondũ nĩ ũrahũthĩra antidepressants dawa cia kũrũa depression rĩu tondũ nĩ ũracihũthĩra thĩna ũcio ndũngĩgũkora na rĩu ngũrie rĩ on behalf ya mwĩroreri ndirĩ na low libido nĩguo na tondũ ndirĩ na low libido rĩ nĩ ndathiĩ kũrorwo kana gũgĩthimwo ngorwo rĩngĩ ndĩna tũmathĩna twĩho ĩtũ ũrauga atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheo ndawa ya gũcanjamũra mwĩrĩ waku gũcanjamũra na ndirĩ na low libido no kaingĩ rĩngĩ kũrĩa tũthiaga we nĩ cikaro iria tũthiaga rĩ nĩ ũkoraga mũndũ agĩkwĩra gaka rĩ gaka nĩ gacũrũ karĩa ka Njeri wa Uji na nĩ wega tondũ gacũrũ kau no kega ona ngoro to ka low libido rĩ ithuĩ tũgagĩteithagia mwĩrĩ kana ũgakora rĩngĩ nĩ ndaheo ndawa ta icio cia kũ boost sexual performance yakwa no ndirĩ na low libido ndikoragwo ndĩ na thĩna no niĩ ndathi ndakora ndawa rĩ kĩnyuo nĩ arũme kauga ona niĩ rĩ kenyongerere nĩ ũru kũmĩnyua na ndirĩ na thĩna kĩndũ kĩrĩa kĩũru kũnyua ũtarĩ na thĩna rĩ nĩ korwo nyamũ ĩyo nĩ synthetic ti ndawa ya indo ndĩthondeketwo nĩ indo cia kĩmerera ingĩkorwo ndĩthondeketwo nĩ indo cia kĩmerera ĩna chemicals na nĩ kuongerera ũrenda kuongerera libido nĩ gũthũkia mwĩrĩ waku no akorwo nĩ indo cia kĩmerera rĩ cia gũteithia tondũ nĩ hakĩrĩ iria iteithagia mwena ũcio rĩ icio ndwagĩrĩire gwĩthimĩra kũhũthĩra icio no wagĩrĩire gũcihũthĩra icio no wagĩrĩire kũhũthĩra korwo nĩ cierekanĩrĩire na ũndũ ũcio rĩngĩ wĩna yani reke tuge iroka ko fix deficiency iroka gwĩkĩra mwĩrĩ waku kĩrĩa wagĩte nĩgetha ũkorwo wĩ low libido wĩna low libido ikorwo nĩ irio cia ko fix deficiency cia gwĩkĩra kĩrĩa mwĩrĩ waku wagĩte icio ndũkanahenio nĩ mũndũ wage gũciria ũguo ingĩmenyera ndawa ici citarĩ cia kĩmerera nĩ ngũthiĩ ũguo nginya ndĩcimenyere ũtuĩke ũndũ ũcio rĩu ndũgeka ũtarĩ nacio ndũkahota ũtarĩ nacio ũrĩthia gũkwĩrĩria hau mwĩrĩ waku ririkania he kĩndũ ũtanatũne citũ he mũthuri ũngĩ na nĩ mũthuri mũrata wakwa na ndigũkĩmũgweta haha mĩtambo-inĩ anjĩraga atĩrĩrĩ we nĩ anyuaga kanini nĩguo na nĩ arĩa manyuaga o mũthenya nĩ hinya mũno age kũnyua no nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ we ndangĩhota gũkomania na mũtumia wake kana ndarĩ ũndũ ahotaga atarĩ mũrĩu no nginya anyue 2 kana 3 nĩgetha ritho rĩthere
ahote gwika undu uriku ahote gwika undu ucio na mundu ucio niki kiratuma no ahuthirire no anyuire nio tureta dependence to mwiri wake ni wamenyerire ati no ekire uguo anyuite riu na guthi haria ri tikure moraremwo ni kwira andu rarera andu rakaririkana undu uyu na ndihotaga inyuite itanyuite ri yani niwe ureyuraga ngoro uguo ona kunyuo gwake kwa muthenya ni undu wa giko giki niwe ureyuraga ngoro tiguo iyo ndiri alcohol has nothing to do with sexual performance kiria ikaga ri ni guthukia mundu ika develop addiction kana kiria kana yani ika develop ati mundu ucio ndangiwika atari naguo na riu ri mundu mangä ndå nä kä ha må no especially mundurume mundurume nä aconokaga må no nä njuaga ndå tå kä rä o athuri na nä tumä te imwana-inä tå goka tå kagimara tå gatuä ka anake na tå gakä rä araha må no na tå gakinya rä u haha stage ino ya athuri tå rä no nä wiguaga na nä wega mwä roreri atä tä kä rie twari å guo nä wiguaga må ndårå maikarä te handå thä å kä igua akiuga niä itathiä te tiribå ithathatå ndiguaga ta ndä må ndårå na rä ngä we wä haha rä ona ndå kinyaga mwena å rä a å ngä matukå-inä maya tå rä rä na mä aka ä no twä nayo rä tiribu ici ithathatå nä itå raga akiuga kiuga atä rä nä må gä kå ndä kä hå thä re å njä tä kä rie kanyoni ke bariti keninagä ra njoya gaka nä ge barita rä u nä kwä barita rä u nä kwä barita arä a barita ona ndå no maeni mamwe tondå må ndå ta kå raga arä angä ngoro Daudi rä oragire Goliath na kahiga kau ona akorwo arä na matano haiya gakä ruta wä ra må nene nä wega gå tarä rie hau wega nä wega tå tarä rie wega gakä ruta wä ra må nene ona karä o kamwe ona karä kamwe gakä rå gamä rä ra tå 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 tano kwä gå mä ra må no rä tikå gå ngä tå ma wä ragia mahä ndä tikå gå ngä tå ma wä rwo nä å rahota ndiuka nä å rä wakora må ndå akä ruta wä ra wa gå kå ra ithukä magacoka marä kä gå kå ra gä thukä magacoka magakä anä ra marä aingä he kaå ndå koigagwo ndaiguaga no kå rire wä wiki tirä bata wä ra å cio ndå rabatara kugä rwo guo å cio ti wä ra wa kugä rwo guo kä u nä gä keno rä u ti hera it's not a punishment we gå kä rä ndå kä nä må ikaraga handå thä å kaigua må ndå rå me agwä ta kä å ndå andå aingä ona maugaga tiguo nä kå må haå å cio no korwo rä ngä nä ä mwe wa arä a matahotaga rå bindo arenda rä u ithe ndiguaga andå arä a mataragia må ciä maragia mä kawa-inä nä njiguaga maragia cikaro-inä tondå akinya må ciä tarä aria na nä makoragwo kuo nä kå rä andå maragia mä kawa-inä no ndangä aria nä må ciä ni akarumana må no agä tie irio karä ta irohwo maå ndå maingä akinya må ciä ona to nginya heo wa mbere ndangä tia na nä guo wakerä ndangä athana nona må ndå ena nyamå ici tå raria å horo wacio gutirä kä ndå gä tuaga må ndå rå me gä tå maga må ndå rå me hane ta må ka wakora nyama we å rä na ndå koria yumire å korie å kire ki na waria rä må tumia agwete kaå ndå gaka kä rä må ndå rå me wanakå rä u nä kä ona wä kagwo nä kä kameme radio waririkana rä u kä rä o rerwo to no nginya å menye rä u gagä kira rä u nä rä o rä thia ũgakora må ndå cikaro-inä rä nä araria maå ndå macio marä a matangä hoteka kamatua no mahoteke tiribu ithathatå atä wanjä ra kanyoni ge bariti keninagä ra njoya å guo gaka nä ge bariti wangeria må ti wega gwä barita hatirä bata wa kwä barita agä korwo nä gä keno-inä tondå ona kå rä mä rimå ä ragwo ta rä u må rimå wa cukari ndwagä rie gå kena makä ria ndwagä rie gå kena makä ria kana å make makä ria å ngä thiä handå wone gä keno kä u nä kä ingä handå ehere nä å gå kå nina å gå kä ambata wakena makä ria na warakara makä ria ningä wambate wathiĩ kwĩ barita na rĩngĩ wĩna thĩna wa mwĩrĩ ũtoĩ
akirime ino we andu ingi ndiuka ni rwaigwa kamburi ngano iheanagwo ukamaka ugethikira ukaigwa mutumia akiuga ng'ani arokire ndikugweta ritwa ria mundu nie ng'ani arokire arethamba araria turathie toro ni utuku ngiukira ndimuinainirie ndakora ndariho andu aingi acio ngwire arutagwo giko-ini kiu. What do you mean? Adisaitete kwibarita na mwiri nduri na hinya. He dies in that act. Murimu wa cukari na murimu wa pressure ti murimu ya kwirigiriria mawira mamwe, ni murimu ya kuhorera ko ndurahota tiga horera mukuru riu gwikwo atia mukuru ni amenya atiriri tondu ni muthiete agikorwo ndaiguaga ndetikagira ri mutware counseling muthie muheo mutuike counseled against that ailment mwiro murimu uyu we ng'ania ni ukwenda umenye ng'ania waku ena murimu uyu kugo kwi maundu utari muringagiriria gwika tondu ndarahota ya ndora mahenaga na ma advice na guku farati muni yethagira kiria sorry agone mutumia agakora atumia ngina kuja makamwira we ndwethe mundu wa guthondekaga riu nakuo kuu no guthukia tondu no ugithie no githondekwo na ringi ukirehe undu ugwati gukira ucio uguthiaga guthondekwo ni undu waguo no utharia niki utharia ni guthukia mubango uria ubangitwo ni muthuri na mutumia wake. Actually utharia ni kunina muci wathi waingira mubango-ini ucio ri ni watharia mubango riku ati aingi marutagwo giko-ini kiu marutagwo guo ni mutumia akaigwo hau mukuo ungikiuga niwe uramuragire ndaki tiwe ungikiuga no uhote kuga arakwire gika atia ona ndui niwe mwene wetwarire ndi ungirira rigu etuika mundu ucio arakomire no ngahi arapoisonetwo no ngahi maundu maingi we inyu mwina murimu ucio wimenyerere itu for your own benefit for the benefit of your life wimenyerere kwiringiriria maundu mari utarahota agikorwo ndui kuhamba miti caria ngathi agikorwo ndui guteng'era egea na ni ugukinya ona wacererwo uru no gutira ako ni urahota gukinyira o hari ugukinya ona gukinya makinya meri kana rimwe ri itikira ni waremwo tiga kwiringiriria ni ugukiuraga ndungiuraga na riu ri kithine ya ruri bidori we wi muira ni nyingi muno na ni kuri andu angi ona maconoka kuhura thimu na nikio njugire tu address na ni wega tondu nikio Ngai atuhete ugi nima ni kuri mundu kuhuragira thimu gakwira direct thina wako ni ruri bido ni ngoretwo na andu marahurira direct na ni ngoretwo na andu maranyandikira WhatsApp akanjira ni hana ona ungindeithia atia ngamwira ni weka wega ni kwiyaria andu ingi ni kuhenania mahenanagia kana akagera ngiriribaga kwiraga ni malaria akoragwo namo expecting na reke ngwire mwirori witu ndawa cia miti ti cia kubahatisha ndirutaga wira wa kubahatisha tafadhali tiga kuhenia wina malaria na ni uramenya ugiciria ni ruri bidore ciria ati ni kuoyo ni ndawa icio cia malaria uka direct murimu ni witu nawe ndurauma makiria ya murimu nginya ona ti witu na mutumia waku niwe murimu mutumia uyu ti witu na muthuri waku mutangiuka muri inyueri mwirehe mwiyendeire tongu Danieli woiga mutangirehe mwiyendeire muri inyueri muwarie muri inyueri nie no nginya ni njui ni kuri maundu confidential macio itangi expose ingigituika wa ku expose ri ni maundu maigano ingikiaria ti maigi muno riu ni wega wakorwo wina maundu macio wina ruribido tuge guthi kugura stimulants ucoke urore kana wina drug addiction ucoke urore by the way uhoro wa drug addiction we ni ruaga libido na alcoholism ni ruaga libido mirire ni tugwetire ona mawira maria turutaga ni kuri mawira ma affectaga libido ni kuri mawira ungikiruta ni undu wa gukinoga ri githi mwiri wothe ndukinogete ukore atiriri akorwo ni kwenda gukinyira muthuri ucio waragia wa makinya maingi ri uremwo ni kumukinyira tiga kwimena
wira gwatia mundu ekaga atia uguo mundu eragwo ekaga na gatiro gake mundu athugumaga na gatiro gake tiga gutinda ugicaria gitiro au gya guthuguma na kene na wina gaku kau gaku ri hau karakinyia ho riu ndio ndakwira family disagreement akwo ni murahitania ukagia na libido solve problem ire ramugia mucii mwame solve libido ni kweoya wanyihia alcoholism ni ukweoya waheria drug abuse kuhuthira dawa cia kurevia na ki undu ucio no ukwirehe wathimwo korwo ni murimu muna murimu ucio uthondekwo libido no ikweoya ako ni hypertension winayo kana ringi ni diabetes winayo thina ucio wona mirimu yagwa libido ni guka iguru ke gucindana nayo ungigicindana na mwiri utuike ki kwira gwate gucindana na mwiri no ta gutuika muguruki ukwihura uracindana na mwiri na ni waku ni wewe mwene no uhote gwicindana nawe ndungihota gwicindana nawe no wicindire kana wicindanire we mwene no wihote kana wihotanire premature ejaculation ni kuri premature ejaculation iyo ni uria mundu agithiaga no gakiuma hindi iyo tondu urikirie ona no urikirie thabari utaingirite ngari tukwendaga gucukira hana na riu ri ucuke ona utaingirite ngari riu iyo niyo yetagwo premature ejaculation na ni kuri nyamu ingi yetagwo azoospermia iyo ni iriku azoospermia ni mundu gugithie thibitari agathimirwo akerwo sperm count yake ni 0 undu ucio mundu angimenya we mwene niwe ukuhota ku induce mwiri wake kugia na libido tondu ni emena tondu arerwo mwiri wake kiria ejaculation ni mweri ikoragwo ina like 4 million bego ta milioni 4 no imagine mundu agithiete agathimirwo agekwo nyamu test ya azoosperm test ya sperm count aiko sperm count yakoneka na 0 count 0 sperm count out of million 4 ari ndari ona kamwe ena thina mundu ucio no ona no eyurage mundu ucio no ona umecirie macio egutura tondu kuga wena 0 kiria 0 sperm count ri ti kuga wena libido we active no begutari kugu murimu ucio wa azoospermia related na libido na niciikiragwo mundu ni aheagwo hena dawa mundu aheagwo mundu angimenyera mundu angihota kuhuthira vitamin A, E and C vitamin A food rich in vitamin A, E and C na muno C ni cia kumigitira no E no irehe tondu E scientifically itagwo tocopherol toco meaning childbirth fellow meaning bring forth uguo vitamin E ni childbirth bring forth nikio itagwo tocopherol toco meaning childbirth fellow meaning bring forth childbirth bring forth no itume mundu ucio wina 0 sperm count agena ajiririe gutara ciajiririe mwiri wake wajiririe ku produce it is true yeah uhoro koni cancer cancer nayo ri mundu agikorwo na murimu wa cancer ri in fact kwi maundu atagirire ni kwiringiriria maingi muno umwe ri kwiringiriria sex tondu ri mundu ucio wina cancer ri ni impaired ona gutuika bado no ikubatarania ikimenyeke ni iriku no ndimwire mwiri wake nduri na hinya tondu cancer is etagwo kiria cietagwo ni gukura abnormal growth of cells abnormal growth of cells ugo cells can retard nyamu etagwo kiria benign na no ikure abnormally large kindu gitagwo malignant koguo hindi ria wina yo ri cells ciaku menye ne ndwaru no githi kwiringiriria haria ri cells icio ni irabatarania cia mwiri waku korwo wi sawa riu angiko wina cancer ni kuhinyiriirie ri kana iho cancer cells icio thiini wa mwiri waku ri riu ni uru kwiringiriria thie igikwo maundu maria magiriire treatment iri heanagwo cia chemotherapy na radiation therapy ciothe ithie ciekwo nigetha ciarekia gwikwo ri uhote mwiri waku cells ciaku igituke revived kana ituke controlled uguo mundu angiuke murwaru abatare gukorwo he handu arabatara guthii ni ukumwira thii hana thii hana ni kumwira riu haha kurigana uguo wanjira ri ta thii hana na ndimwandikire marua ma kumurifa
haria guthie na nyandike specific tests iria agire guthie gwikwo na athi akore no athi arikia gwikirwo test icio ri andehere conclusion kana summary ya test icio riu ngumuthondeka na summary iyo tuhea mundu freedom ya guthie wewe nigetha oke na maundu maria tinie ndoiga ni ndoka guthondeka yagiuka muthime utamutumite atire na thina no guthoma kiri icio tondu ni hinya muno ndagitari akuheni ona ndagitari uria we ungiuga ate akuhenirie murekere muno tondu andu ingi moinaga makirunga gutiri mundu ubangaga ni kuna nguna akoragwo akigeria kurunga kindu kiu gikoineka guciria murori wa mitambo ya nikio kiigaga nitutwaranite wega na nikio njugaga twakinya handu ta haha ni wega kuhuragira ndagitari thimu tondu maundu mangi ni ukoraga riu ri ni makirire njano kana ugakoraga ringi undu ni wakuwe wi wiki na no werire ndagitari na tongu ndagitari akwira niwe nake Nditiguo ni ithweri tondu ni akuhurira thimu na agutariria undu ngindanyita mwega na no wabata muno wa kugera kando direct thimu harui ndagitari wi mwega ndirakuonirie kwa mitambo ya nikio kiigaga ukiaria wa uhoro wa ruri bido ni ndiumwe yuzi ndiraini-ini yo ungindeithia atia undu ungi ningi wangenia muno tondu andu aria manakorwo mena thina wa ruri bido tondu gutiri undu utafikago acha ni gutiri utafikago tondu ni kuri mundu witaga ndagitari wa tene na ku no guthiwe ni ndagitari wa kana huthire onda tari ure onaga njira ta ya wini ni kuri mundu witaga hethe ndungu na ku not hethe tiwe no gutiri utafikago not the lean ni kuri mundu ni kuri mandagitari mekuo mama na mama heni itiguo niguo ucio ni horo wa ma na nikio mundu arakwira wauga wina thina wa ruri bido araku direct kwi dawa direct ya ku boost giko kiu handu ha ambia menye thina uria winaguo kana ni ugutwerwo ni kwina mirimu kana kwina mirimu sababisha undu ucio to ni oyagirire yambe ithondekwa rio ugu ni no njuge tukirikia tuhurire ndagitari thimu na mire no rona tu nayo gutiri mundu utari thina wa gutiri mundu utari kila mtu akona shida ena thina wake ni gukira andu makiraga kana angi magakorwo matoe pole kuri acio matoe no riu waigua kaundu karakuhutia tugitariria ri thie tu urorwo mwiri ni waku by the way ona tutiukite ha ni undu wa miri itu ona ko tigukiuga ona ithu tutikirwaraga tukite ni undu ngai atumite tukorwo twi haga tuhe platform ino ni undu waku we nigetha maundu maria hiu tari waigua na maria uteragwo kuria kungi tukwire nigetha hote kumenya we create awareness na rundu cigo iriku ungimera cia muico horoko ni ruri bido cigo iri ni ngenda ndikwaria ngeni no gwikira cigo icio thinga wega njuge atiriri wakorwo wina ruri bido tiga guthie kugura dawa icio ciendagio ku barabara-ini kana kuria kungi guothe ati witagie dawa cia libido aca thie kwi ndagitari umenyeke wina thina uriku ukakuhurira thimu twarie nawe ona korwo ngugwika consultation na thimu ningumenya ciuririe nie ngukuria ningumenya uria uracokia niki kiu na getha ngwire nie ti guguthondeka libido guguthondeka thina muno niguo uguithitie libido yaku na nima ndaguthondeka libido no yo kwioya no yo kwioya icio ni ciugo njega muno cia kirathimo na ngai witu akurathime muno ndagitari na no wega ni undu wa kwiaveiraga ugokaga tukaragia ciugo ta ici ni undu wa ciana citu aciari itu brothers and our sisters tondu minimu nayo no igumiria andu mathina ni maingihite muno ukora andu mena depression mena stress ukoraga mundu ndari handu no kimurimu ni githondekire thiini wake uguo ona we ngai akurathime muno na njira nene ni ngwenda uheana namba yaku ya thimu ugitutiga namba yakwa ya thimu mwirori witu ni 0721 92 99 85 0721 92 99 85 niyo namba yakwa iyo niyo namba ya ndagitari na uhoro ria wi wama ndagitari angihurirwo thimu niwe woyaga ni ukoraga ringi kuri andu marenda kuhakikisha kana nima namba iyo ni ya ndagitari ukoraga ringi ni mahurira ngamera namba iyo niyo ya ndagitari ni huragirwo ni andu ingi muno na wi muira na ngakimahe namba yaku noguo na magetikira gukuhurira namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684
kambuni ya Boma Epic Homes nä rå gamä mitambo ya nikio kiigaga na njira nene muno nä endia a migunda na migunda yao ä kå rä a na nyukie nä migunda ya 50 by 100 makondagire ciringi 195 na deposit å rutaga ciringi 60,000 ofici ciao ciä kå rä a tauni Siamcourt 3rd floor 303 room number na namba ciao cia thimå nä 0723699701 na Ngai witå amå rathime må no na atå honie ngoro na mĩrĩ ona meciria. Asanteni sana. Hihi nĩ atĩ kũigithia na ng'ũndũ noguo ũigithia ũrĩa tũgũithagia thogora. Boma Epic Homes tuna project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩrĩa ĩretwo Nanyuki Epic Garden. Nĩ ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki town handũ hetagwo Segera kũrĩa tuna broti cia 50 by 100 iria tũgakwendia na thogora wa ciringi 195 mbeca baribari na woka waigithia 60,000 icio ingĩ tũgakũhe mweke wa mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima nĩ tĩri mũnoru na kwĩna mathibitarĩ macukuru ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ. Tũcerera wabici-inĩ citũ kũrĩa Siamcourt Sheikh Karume Road room number 303 ngorofa ya 3 kana tũhũrĩre thimũ namba 0720699701 0720699701. Boma Epic Homes, we bank on soil.